Matukũ-inĩ matathiĩte mũno, amwe a aikari a Naivasha nĩ marutire mũkana wa gũthararia igongona rĩa kũrugũrio gwa kamĩtĩ iria cirĩ nyabaraga ũthondeki wa thitima mwena wa Lokaria nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte kambuni ya KenGen kũrega kũmakuruhania harĩ mũtabarĩre wa tabarĩra ĩyo. Na gũkinya rĩrĩa mũhĩtwa wao, ira nĩ mathagathagirie mũcemanio wa kũrugũrio gwa kamĩtĩ icio igĩrĩ, makiuga andũ ao ethĩ matiraheo mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo ta ũrĩa kambuni ya KenGen yeranĩire. Na tulifanya uchaguzi na kuna vijiji ambayo imekataliwa kusemekana hawatapita. Kwa hivyo tunaomba leo KenGen, hii mradi haitaendelea kama itanyanyaswa watu namna hiyo. Kuanzia leo na itaendelea mpaka siku hiyo mradi haitafanyika. Tutatoa matatizo mingi katika area hii mpaka ile vijiji ipitishwe ambayo tulichagua na ilikuwa haki ichaguliwe. No kambuni ĩyo ya KenGen nĩ ĩreganĩte na ũhoro wa gwĩkũĩrwo kwaga gũkuruhania aikari acio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wao akiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na mũingĩ wa mwena ũcio nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra ĩyo. For this project to succeed and for KenGen to be able to effectively play its rightful role in the development of the national economy, we require the support and the goodwill of the Olkaria community, or the Naivasha or the Nakuru community, as well as the Narok community. And that is why we are very, very happy when we are able to work with the provincial administration, both in Narok and in Nakuru County, as well as with the elected leaders. Kamĩtĩ icio cia anyiti itemi cihetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka ndaraca gatagatĩ ga kambuni ya KenGen na mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra-inĩ marĩa marigicĩirie. Kambuni ya KenGen ĩratanya gũthondeka mũigana wa megawati 260 kuma kũrĩ tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia thogora wa hinya wa thitima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. Hussein Guyo, Chief, Mr. Stephen Kim.